Mathaa-inĩ ma kĩroko kĩa ũmũthĩ, wabici-inĩ ici cia itinga rĩa macani rĩa Ndima kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, maabitha a borithi nĩ mekinyire gũkũ kũrangĩra itinga rĩrĩ thutha wa ngucanio kwĩyumĩria kũrĩa arũgamĩri erũ arĩa merĩga gũthurwo nĩ arĩmi a macani makoretwo makĩgirio kũingĩra wabici-inĩ nĩguo mambĩrĩrie wĩra. Mĩrango ya wabici ici ĩkoretwo ĩhingĩtwo kũrĩa arũgamĩri aya erũ matingĩrahotire kwambĩrĩria wĩra ũrĩa mathurĩirwo, na hau nĩho kamĩtĩ ya ũgitĩri kaunti-inĩ ĩno ĩkinyire wabici-inĩ ici nĩguo kũmenya nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ na gwetha kĩhonia kĩa ngucanio ĩno. Gũtiagaga andũ a kuga atĩ wĩra ndũrĩ ũrambĩrĩria, no ũmũthĩ ũngĩrora resolutions ici twamĩka haha, nĩ twatigĩra nginya factory unit manager na nĩ twamwĩra maũndũ maya nĩ tũkwenda kũmona thikũ 7 cigĩthira. John Mĩthamo wa Susana nĩ mũikari gĩtĩ wa atongoria erũ arĩa marathurirwo kũrũgamĩrĩra itinga rĩrĩ, na ona thutha wao kwamũkĩra marũa ma kuonania nĩo magĩrĩire kũrũgamĩrĩra itinga rĩrĩ, gũkoretwo na ndũgamano ĩrĩa ĩrarehwo nĩ arũgamĩri arĩa marĩ hau kabere. Atĩ kuma rĩrĩa tũraingĩrire ithuĩ wĩra ũrĩa tũbangĩte nĩ gũcenjia maica ma mũkũria. Ta rĩu gũkũ gwitũ Kĩrĩnyaga county nokuo kũrĩhĩtwo bonus. Ũngĩthiĩ Murang'a, Nyĩrĩ gũtirĩ kũrarĩhwo na tũtiramenya gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ. No nĩ tũrahoya akũria othe a Murang'a na Nyĩrĩ na kũrĩa kũngĩ marĩhwo bonus ciao. Koguo wĩra ithuĩ nĩ twambĩrĩirie na nĩ mwega. Thutha wa kamĩtĩ ya ũgitĩri gwĩkinyia gũkũ, nĩ kũgĩire na ũhoreru thutha wao gwathana mĩrango ya wabici ciĩhingũrwo na arũgamĩri aya erũ mambĩrĩrie wĩra wao. Ndakũria na nĩ tũgũcokera maita maingĩ atĩ kuma rĩrĩa tũraingĩrire ithuĩ wĩra ũrĩa tũbangĩte nĩ gũcenjia maica ma mũkũria. Ta rĩu gũkũ gwitũ Kĩrĩnyaga county nokuo kũrĩhĩtwo bonus. Ũngĩthiĩ Murang'a, Nyĩrĩ gũtirĩ kũrarĩhwo na tũtiramenya gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ. No nĩ tũrahoya akũria othe a Murang'a na Nyĩrĩ na kũrĩa kũngĩ marĩhwo bonus ciao. Wĩra ũrĩa twabanga nĩ mwega na akũria nĩ megũkena nĩ wĩra witũ. Kiumia kĩhĩtũku nĩguo rũhonge rũrĩa rũramataga makambuni gũkũ bũrũri-inĩ rwaheanire marĩtwa ma arũgamĩri erũ a itinga rĩrĩ. Gĩthagathago na nganja iria ikoretwo igũmĩire itinga rĩrĩ rĩa Ndima ciĩgĩmainie na ũtongoria mwerũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩoya wabici rĩu nĩ ikinyĩte mũthia na atongoria aya erũ nĩ megũkorwo makĩingĩra wabici-inĩ na wĩra ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itinga-inĩ rĩa macani rĩa Ndima kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.